Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya kũguũranĩrio kwa Mwathani kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 60 kamweri kemwe nginyaga 6. Jerusalemu arahũka ũkenge ta riũa, riri wa Mwathani nĩ ũkũmũrĩkĩte. Atĩrĩrĩ, nduma ndumanu nĩ ĩkahumbĩra thĩ, ona ĩhumbĩre andũ, no Mwathani nĩ agakũmũrĩka, na riri wake nĩ ũkoneka igũrũ rĩaku. Ndũrĩrĩ igoka ũtheri-inĩ ũcio waku, nao athamaki moke ũkengu-inĩ waku ũrĩa ũgakorwo ũhana ta wa riũa rĩkĩratha. Rora mĩena yothe wĩyonere andũ othe marongana mokĩte na kũrĩ we. Anake aku nĩ mekuma kũndũ kũraya, nao airĩtu aku moke makuĩtwo na mũgongo ta ciana. Ũrĩo noguo gĩthiithi gĩaku gĩthere, ũrũgarũge nĩ gũkena. Nĩ gũkorwo ũtonga wa ndũrĩrĩ ũrĩrehwo na kũrĩ we, ũrĩrehwo na kũrĩ we ũgereirio iria-inĩ rĩrĩa inene. Ndũũru cia ngamĩĩra ona njaũ cia ngamĩĩra cia kuma Midiani na Efa ikaraha iharo-inĩ ciaku, ciothe ikoima Sheba ikuĩte thahabu na ũbani, andũ nao makaragia ndeto njega cia ũrĩa Mwathani ekĩte. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ndũrĩrĩ ciothe irogũturĩria maru, we Mwathani. Ngai he mũthamaki mĩtuĩre yaku, owe mũriũ wa mũthamaki rĩ ũkĩmũhe ũthingu waku. Matukũ make ũrĩa mũthingu nĩ kũhamba arĩhambaga, na gũtũre na thayũ mũingĩ, nginya o hingo mweri ũkarindũka. Nĩ agĩe na watho kuma iria-inĩ rĩmwe o nginya rĩrĩa rĩngĩ, na kuma rũĩ-inĩ o nginya ituri cia thĩ. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru, we Mwathani. Athamaki ata ciana mabũrũri-inĩ ma iria-inĩ nĩ mamũrutagĩre maruta. Athamaki a Sheba ona Saba onao nĩ mamũtegagĩre matega. Ĩni athamaki othe marokĩmũgwĩra thĩ, atungatagĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru, we Mwathani. Nĩ ũndũ mũndũ mũkĩakaya, we nĩ arĩmũteithũraga. Wata ũrĩa mũthinĩki ũtakĩrĩ na wa kũmũteithia, ũcio ũtarĩ na hinya, o ũcio mwagire, nĩ arĩ mũiguagĩra tha. Andũ acio akĩhonokie mĩoyo yao. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru, we Mwathani. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma Paũlũ kũrĩ Aefeso 3
kamwari ka 2 nginya ga 3A, ga 5 nginya ga 6. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte atĩ Ngai nĩ ahete wĩra ũyũ na ũndũ wa wega wake, ndĩũrutage nĩgetha mũgunĩke. Ngai nĩ anguũrĩirie akĩmenyithia hitho ya mũbango wake. Hitho ĩyo ndĩamenyithanirio kũrĩ andũ a mahinda marĩa mahĩtũku, ta ũrĩa rĩu imenyithanĩtio kũrĩ atũmwo ake atheru na anabii nĩ Roho. Nayo hitho nĩ atĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega, andũ a ndũrĩrĩ na Ayahudi nĩ makagaya irathimo cia Ngai. Nĩ matuĩkĩte ta ciĩga cia mwĩrĩ ũmwe, na nĩ ũndũ wa gũkorwo me kĩndũ kĩmwe na Kristo Jesũ, nĩ makagaya ciĩranĩro cia Ngai o ũndũ ũmwe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Nĩtuonire njata yake mwena wa irathĩro, na nĩkĩo tũkĩte tũmũthathaiye. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 2:1-12. Hĩndĩ ĩrĩa Yesu aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Bethlehemu thĩinĩ wa Judea, hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Herode, ogĩ a njata moimĩte mwena wa irathĩro magĩũka Jerusalemu makĩũria atĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩkũ? Nĩtuonire njata yake ĩkĩratha, nĩkĩo tũkĩte tũmũthathaiye. Rĩrĩa mũthamaki Herode aiguire ũhoro ũcio, nĩatangĩkire ngoro mũno, o hamwe na andũ othe a kũu Jerusalemu. Agĩgĩta athĩnjĩri-Ngai othe arĩa anene, o hamwe na arutani a watho, akĩmoria atĩrĩ, Mesia agaciarĩrwo kũ? Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, agaciarĩrwo itũũra-inĩ rĩa Bethlehem thĩinĩ wa Judea, kũringana na ũrĩa kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii atĩ, nawe Bethlehemu bũrũri-inĩ wa Judea, tiwe mũnini kũrĩ matũũra mothe ma Judea, tondũ thĩinĩ waku nĩkuo gũkoima mũtongoria ũrĩa ũkarĩithia andũ akwa a Isiraeli. Nake Herode aigua ũguo, agĩĩta ogĩ a njata na hitho, agĩtuĩria kuma kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩa njata ĩyo yonetwo. Agĩcoka akĩmatũma Bethlehem, akĩmeera atĩrĩ, thiĩi mũgatuĩrie wega harĩa kaana kau karĩ, na mwakona mũũke mũmenyithie, nĩgetha ona niĩ thiĩ ngagathathaiye. Nao maigua ũrĩa mũthamaki amerire, magĩthiĩra. Nayo njata ĩrĩa monete mwena wa irathĩro ĩkĩmatongoria, kinya ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgama igũrũ rĩa harĩa kaana karĩ. Nao mona njata ĩyo magĩkena mũno. Na rĩrĩ, matonya nyũmba, makĩona kaana na nyina Maria, magĩturia ndu magĩgathathaiya. Magĩcoka makĩohora iheo ciao cia goro, thahabu, ũbani na manemane, magĩkahe. Na thutha wa gũkanio nĩ Ngai kĩroto-inĩ, makĩrwo matigacokere kũrĩ Herode,
magicoka bũrũri wao magereire njĩra ĩngĩ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ogĩ a njata matongoririo nĩ njata nginya ĩkĩmakinyia harĩa gakenge Yesu karĩ, magĩkainamĩrĩra na magĩgathathaiya. Ũũ nĩ kuonania nĩmamenyire atĩ ũcio ũciarĩtwo nĩwe Mesia, mũhonokia wa thĩ yothe, Ayahudi na andũ a ndũrĩrĩ. Ogĩ a njata marĩkia kuona Yesu, matiabatarire njata rĩngĩ ĩmatongorie. Witikia ũrĩa mamũkĩrire wĩ ta kĩheo, nĩguo wamatongoririe magĩcoka kwao, kũrĩa hihi maheanire ũhoro mwega wa marĩa monete na makaigua. Na tondũ Ngai nĩemenyithanĩtie kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, nĩguo mũbango wake wa kũhonokia andũ othe ũkinyanĩre, ũrĩa wothe wetĩkia mũrũwe Yesu, ũcio nĩatuĩkaga wa Ngai kũna. Rĩu tondũ nĩtũcemanĩtie na Ngai na tũkamenyana nake, Ngai nĩatũhete ũtheri wa wĩtĩkia. Na rĩu nĩ ihinda ritũ rĩa kũmũkumia na kũmũgoca, na ningĩ tũtambie ũhoro ũyũ mwega, nĩguo arĩa matamũĩ mamũmenye na mamwĩtĩkie, na nĩguo onao magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ũhonokio na kĩa ũtũũro wa tene na tene. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.